Nĩngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na gũcira maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Angĩkorwo nĩ ndĩranyitanĩra hamwe na ithuĩ, hatirĩ ũndũ tanganja wĩ thĩinĩ wa ceceni ya Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ ũkĩreherwo nĩ niĩ mũthuri ti Togno kana TT, na mũthenya wa mũthĩ ndĩna mũheci wĩtagwo Benjamin Gakuru, tukirunga maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti. Nĩ twakorwo tũkĩaria ũhoro wa backbone ya bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũrĩmi na maũndũ marĩa mothe mathiĩte na mbere, na ndikwenda tũcoke hau tondũ ndikwenda kũhaicia cukari tondũ nĩ ndakaraga maita maingĩ mũno ndona rĩrĩa andũ marahinyĩrĩrio, tarĩu kwa mũhiano tũkerwo gĩthomo nĩ gĩa tũhũ na basarĩ no iraheanwo. Ndikanyũrwo na kaũndũ kau. Eka njuge atĩrĩrĩ, basarĩ ikoragwo ciria andũ atarĩ. Ti cia mũndũ wothe. Yes. Na gĩthomo hĩndĩ ĩrĩa gĩatuĩka nĩ gĩa free ti kĩa free mũndũ wothe. Na eke njuge ndirona kwĩna gĩthomo kĩa free. Tondũ tarĩu ũngĩrora the new curriculum, yes, the introduction ya new curriculum, it's very expensive. Tondũ ciana nĩ irabocwo, rĩu niĩ ndĩrabocirwo ngũrĩre mwana wakwa kinyagia laptop na ndĩmũgũrĩre kinyagia printer. Tondũ ũngĩrora mabuku marĩa marathoma, mabuku macio nĩ marenda mena kĩndũ gĩtagwo social work. Atĩ mũndũ ũcio maũndũ ma environment nĩ ũgũkora atĩ nĩ arerwo mathiĩ mũgũnda na guardian wake na na kana ithe kana nyina, mageke practice ya farming. Kĩoguo na arerwo ekĩre gumboot na arerwo ekĩre kabuti no ekĩbanga acoke ahũrwo mbica. Ahũrwo mbica icio aciprint agathiĩ nacio, atiathiĩ nacio aci-attach thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu mwarimũ agathiĩ gwĩka atĩa, agathiĩ kũmaka. Nona kĩoguo rĩ ngoria atĩrĩrĩ, Wanjikũ ũrĩa ekũrĩa Mwea-rĩ mũrĩma wa mũcere-inĩ na ndarĩ na thitima rĩ, ndarĩ na uwezo, ona TV ndarĩ, na TV ndarĩ, enda karendio tu na thimũ ĩrĩa arahũthĩra nĩ mũrika mũici, nĩ ũgũ-compare na mwana ũrĩa arathomera Nairobi, matingĩhotana. Kĩoguo rĩ gĩthomo gĩkĩ wauga nĩ kĩa bure rĩ, getha gĩthomo kĩu kĩa bure ũkaga, tondũ mwana ũyũ arathomera Nairobi rĩ ena more experience gũkĩra ũrĩa ekũrĩa gĩcagi. Kĩoguo na kĩgeranio gĩoka rĩ, it is not the same. Kĩoguo mwana ũyũ wa Nairobi nĩ akahĩtũka na acidi ũrĩkũ, acidi ũrĩkũ. Kĩoguo nĩ kuonania mathomo macio matiganaine. Thank you mũno, na ndikwenda tũcoke ũhoro wa thukuru na ũhoro wa arimũ, no nĩ kwenda tũhutie na njĩra nini mũno ũhoro wĩgiĩ TSC kweheria arimũ Garissa. Eke njuge atĩrĩrĩ, TSC nĩyo yandĩkanaga na TSC nĩ party ĩmwe ya thirikari, na eke njuge hĩndĩ ĩrĩa we onawe gwaku, tondũ tarĩu kwĩna andũ makoretwo hindi kwale na thina kwera kwina Kamjesh area France, na area icio andu aingi ara makite kuu ni mathamire magitiga manyumba mao. So it is the same thing. Haria TSC ona ate muruti wake wa wira ndari na security, kĩoguo ni ekubidi eke atia akawithdraw muruti wake wa wira area tari na area tari na security. Tondu ona thirikari ni korwo gĩtagwo advisory ati cia terror attack na mutigakorwo mwi kundu kuna tondu nigu kwina itoi na kwina ũgwati. So it's the same thing the TSC mareka atia mareka ati matingĩenda andu ao meke atia mathine kana moro nĩ mĩoyo mekundu kana moro nĩ mĩoyo mekundu kũu tondu mwarimu ucio ni ara TSC ni irabario mwarimu ucio tondu toko wiki angĩka atia angĩthomithia no athomithie kundu kũngĩ, na kwĩna area nyingĩ mũno irari kwaya arimũ. Kĩoguo rĩ nĩ jukumu ya thirikari go keep security thĩinĩ wa area rĩkũ, thĩinĩ wa area na security rĩ ti thirikari tugane niĩ nawe. Kĩoguo community ya area rĩ nĩ yagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, why do we have insecurity, nĩkĩ twĩna thĩna wa security kundu gũkũ. No aicire nĩ ithuĩ twĩnao, oraganire na ithuĩ twĩnao. Kĩoguo nĩ twagĩrĩire kwĩra thirikari nĩguo mahote kũnyita andũ arĩkũ, mahote kũnyita andũ arĩa. No hĩndĩ ĩrĩa twahitha mahĩtia, then mahĩtia macio mathiaga na mbere na gũtũrĩa, na marĩkia gũtũrĩa rĩ rĩu repercussion cio ũndũ ũcio nĩcio icio ũrona atĩ TSC nĩ ĩreka atĩa ĩraruta arimũ acio, tondũ community ya kũu ĩtirenda kuga atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩkũ itoi. Thank you very much. Na tutanacoka thĩinĩ wa Nairobi kana thĩinĩ wa Mount Kenya
tondenda tucoke Nairobi County tuthie Mount Kenya region tuhutie hanini tareke tamba tuthie Rift Valley nitwirigite kuona mugathe mutongoria wa keri wa bururi Daniel Toroitich arap Moi akihuruka na gwatuika ati ni guguthurwo mutongoria thiini wa nyumba yake nigetha atigwa kirugamirira giti gioteti na guthingata maundu maria mugathe Moi aneririria na maria anenda na kuringana na ukuru athuri aku ndonete mahe mundu witagwo Raymond Moi muriura mukuru wa Moi nowe akiuga na that political muscle na hinya ucio woteti akinengera Gideon Moi thibu ino nyoreciria Gideon Moi ena mayo makwarahura kanu hindi mega korwe hana ta kiama gia CCM kana gakorwe hana ta ciama ira tuiguaga cia NRP RM kuria Uganda kiama ati kina hinya tondu kiama gikitwa gitaga baba na mama Gideon Moi ri ena hinya wa gucokanira Rift Valley ituike kindu kimwe ekachugia atiriri siasa cia na ikachuga icio ni siasa cia ukabira wa thino wa Rift Valley tondu Moi kuringana na uria acagurirwo ri kana kuringana na uria aingirire thino wa power ri tikuga ati ni campaign ekire from day one. Moi giti giki giake ni Jojo amutigeire after gikuo kia president Jomo Kenyatta na after that niguo Moi agikiri uria akiingira agituika president. Yes. Na wambe uririkane atiriri president ethaino wa power ri ni gukoro hinya gutiga giti kiriko giti kiu. Yes. Otorio ona ta kuria Uganda uria kuhana Museveni aturaga acindite no kuria andu mathiaga nake no gwatuika andu acio matineka atia matina cinda. Ndenda gukuhe mfano nguhe atiriri no uririkane hindi ya Samuel Kivuito ndaririkana githurano kiu at the announcement ya hindi yo yari KICC. Yes. Ndari hau gwituika akiuga atiriri we ona ndoi no acinda na niwe chairman etagwo EAC no ni athire agitangatha president former president Mwai Kibaki. Yes. Na kimutanga kyoguo ri it is the same thing rundi enda kuga atiriri Gideon ni aheo rungu no arike kuheo rungu ri tikuga ati Kenyans all the thing wa bururi wa Kenya ri ati ni mendete Gideon kana ni mendete kiama gia KANU tondu ndrenda kuga mfano ati thino wa Kenya ri andu aingiri mendaga gukoro haria maraigua hena pesa no ti kiama tondu tariu kungikoro ni ciama ri ndirona bata wa gukoro twina Jubilee tondu twari na TNA twari na URP na nyingi. Yes. So nona magekata igathi ciuragitwo na kuri ona andu amwe manjira kiama giki giaku ni kiama kinini kamori atiriri umuthi uri president Uhuru Kenyatta angiuga ni uka TNA ri kithe nduoka ya kanjira ino njuke kamori ati kyogo we uroka ni undu wa mundu kiumbe no nduroka ni undu wa ideology iria twina cio thini wa manifesto ito kana wira uria turaruta ta kiama kyogo andu aingiri makoro makifuata mundu no matikoro makifuata kiama. Ono muthio acio mauga ati ni members wa kiama fulani ri ungimoria namba ya kana membership number ya kiama kiao ri matingiuga ona matioi no ni kithu tugire atiri tutingio hata tukorwo ati twi haha twi haria tukorwo twi neutral ta kiama ya TND the New Democrat ngoga atiriri Gideon ri siasa ciake ri ni siasa cia Rift Valley na ni area ria akorwo agikatia akirepresent kyoguo ri members aria makano aria mehukuri na andu aria makarungamia ma MP ri macio no mangikata determine kana kano no ikorwo igiukira kana no yage gwikata kana yagukira siasa iria sina Gideon ti siasa cia the national ni siasa cia within the county kyoguo ndare na siasa cia national ndare arakinya siasa cia national unless no atigeiro giti kia o president no kwaria ma tungiuga ati ni siasa ciiko as for now na ngihota ona matingiona na handu na deputy president deputy president era chances ina nyondo wa mirugamo yake ekenjuge ati stand ire
stand ni njega muno ya gukorwo ati hindi iria urasafu muingi ugakorwo wina study imwe ati nie ndi yaha kinyagia mwisho kiando makandega ekenjugia atiriri there before it dira support the deputy president but as for now ni ndikitie kuona ni personally demo support niki uragarurukire niki the reason ni kuona ati taru ni urigwa kwari na handshake na handshake yo ngirora ri na kuringana na BBI uri hana ri they are the same people magatwira atiriri ngania ena corruption they are the same people no tutierirwo ria matwikire cleared magatwira ngania ri ni mweru ta baba magacoka magatwira atiriri ni uri hawa 5% wona wauga mundu ena corruption Wanjikuri ararima mucere mwenya ri akamenya ati Gakuru ena corruption niguo aheo 5% ndakimenya kiugo ri goga atiriri that is the reason they are supporting the deputy president tono ni kuonania ati isi ni BBI ni andu kiumbe no ti andu yake tia Wanjiku maenda kwiguna marenda kwiguna gauga atiriri hindi ino marari Mwambathari meeting ino yari Mwambathari no aririkana one of the governor akiuga atiriri no mende ku embrace documents ciariho kana cia Kirigira report na Ndung'u report gori atiriri document icio ri na tondu thaici twina thirikari ri na twina MP parliament ri niki gutangiuma MP thiino wa parliament andike motion kana andike bill niguo document icio itwike ni ku implement thiino wa parliament BBI gutiri hindi ikai implement ona ki ni leaders themselves ona muthi ungicenje kiama giki uthikiria convince Wanjiku 2017 ati kiama giki nikio giguthondeka bururi gutiri hindi ungicenje maniki muti uria umitware mutitu uria it will remain the maniki Anyita kioguo ri document iria ciana rutiro wira hindi ya Kofi Annan Ndung'u report Kirigira report Wako report Bomas report kitwaro parliament implementerwo ko itwike implement handu akore ho BBI handu document iyo ereto BBI ni copy paste ya document iriko isi ya document ane mogerera ginya regional governor ati kugena regional government ngori atiriri regional government icio ri wikoro county ya Kirinyaga ingihota gwetha mbeca iria agirire gwetha ri yongerero region government yongerero na ikoro ina andu ake makuruta ira mbeca icio ikuma ko nituka kurania kiuria kiu tugicoka itirania gatatu nyamu ni hakita kahita kajega kamba gutengera matukaini tutengere thoko hanini tumenye thoko cikarite atia na tucoke tukiuma thoko tuke tuihurite mbui tuikie mbugi manjarara nginya kuria magumo-ini turore na maitho mega turore maundu ma mathi na mbere kundu kuu ni marateithia Wanjiku wa karimi murira ingihia ni turacoka thutha.